Kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ, mũrimũ wa COVID-19 no ũthiĩte na mbere na gũtamba gũkũ arwaru 7,806 a COVID-19 makĩhonera mĩciĩ-inĩ yao. Oho, angĩ 1,262 maratungatĩrwo thibitarĩ-inĩ itiganĩte. Ithabu rĩrĩa rĩturanĩirwo kahinda-inĩ ka mathaa 24 rĩrauga atĩ mũigana wa arwaru a COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ wĩongereire na mũigana wa andũ 711. Mũigana wa riboti ciothe cia COVID-19 ũkĩhinga 83,316. Harĩ arwaru aya 711, kaunti ya Murang'a ĩrĩ na arwaru 34, Nyandarua 35, Nakuru 78, Kiambu 17, Laikipia 8, Tharaka Nithi 1 na Nairobi 190 gatagatĩ-inĩ ga kaunti ingĩ. Andũ 576 nĩ mahonete, no angĩ 7 magatorio nĩ mũrimũ ũyũ. Mũigana wa ikuũ ciothe gũkũ bũrũri-inĩ rĩu ũrĩ 1,452. Ngĩribotera Inooro TV, Getwa Karo Kinyugo Mwaura.